Aikaria maugite riu maraikarana hahu ni amu mbura ya mweri wa 10 yerekeire kuringana rũĩ rũrũ ihuraga na njĩra nene, na uguo ndaraca ĩno ya mbaũ iria yakĩtwo na njĩra ĩtarĩ njega nĩ gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ aikaria matũra maya, makĩria ciana cia thukuru wa mũthingi wa Gathirathiro. Ihinda-inĩ rĩu atwarithia a ngari cia ũkui wa mũingĩ maugite barabara ya kuma Jambo gũthiĩ nginyagia University ya Karatina ni magagĩtie na njĩra nene nĩ gũthũka. Rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari ĩkĩoria ĩingĩrĩre mohoro maya, tondũ okorwo nĩ ta bara ya Kagochi ndaraca yatharirio mĩeri 3 mĩthiru na ndĩrĩ ĩrathondekwo. Arĩmi a matũra maya nĩ makoretwo na thĩna mũnene rĩrĩa makumĩria magetha mao, amu ona marĩa maingĩ mathũkagĩra mĩgũnda-inĩ nĩ barabara gũthũka. Ĩkoretwo ĩtangĩhĩtũkĩra kwa kahinda rĩu ka mĩaka, na tũkerwo atĩ no ĩrathondekwo ĩgacirwo na tĩri, thutha wa mĩeri 3 ĩkambũka. Rĩu ona ngari ndũngĩhota gũthiĩ nayo kahinda kaigana ũna ĩtakũhotara gũthondekwo. Nĩ mamenereirie waki wa barabara ĩno iria marauga ĩronania yahota gũkorwo ihana mũgũnda ica ikuhĩ, amu ona ĩtarĩ ĩrarĩka gwakwo nĩ yambĩrĩirie kwambũka na kũhũrwo iraka. Na kĩrĩa kĩnini twarĩrĩra tũka tũgekĩrwo tĩri, tũgoka tũgathingacingĩrwo marima mamwe, no rĩu nĩ ndĩrona ta kangĩkorwo hena kamwĩhoko tondũ ona thutha wayo gũcokererio na iraka ici itiraikara itambũkĩte, rĩu makiuga matirona ũigĩrĩrĩki wa mwene kandarathi ĩno harĩ wĩra ũrĩa araruta. Oko wa hũthĩria barabara ĩno aikari a itũra rĩa Kaibĩ ona Kagochi arĩa makoretwo makĩhũthĩra ndaraca ĩyo ũtigĩtwo harĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na nĩgetha ĩmateithĩrĩrie. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kaibĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahũ wa Ngũgĩ.